thacia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukomoro na ihenya tutoragia mitweyomia ona ningi kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukomoro na ihenya oro Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndowe ni ndungata magathikoro gutheka makerana na kagithĩti kahĩ karĩa kabudi wa mbaũ tũkũragia mĩkweyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua na ihenya Namararia moko makwa na goca rĩtwa rĩaku rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega namararia moko makwa na goca rĩtwa rĩaku rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Itondo niwe mũnyungi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ maniganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega tondũ niwe mũnyungi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ maniganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Otiero ni furahe mwere harĩa kwenda agĩthurĩra kĩanda-inĩ kũrĩa ona hagwĩkwega ifurahe mwakĩambata na kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩmbũra athimane tondũ we ũrĩ mwega atĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo wĩ hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ Ngai we ũrĩ mwega Deacon nĩ wakinya wĩ karibu mũno ndona woka na njamba ĩngĩ haha ũguo oya kũrĩa HGCC gwĩtwo Elijah Kamũcũ ndĩrĩ maũndũ mũgeithanie ũnyite ka microphone kau gakinyire kanua-inĩ wega nĩgetha andũ makũigue wega karibuni sana thank you erori at IMTN TV niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Bogwa Kĩarie nĩngũmũgeithia kũrĩa inyuothe mũratuona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha wa AHGCC Kayole branch na nĩ ithuĩ twoka gũkũ studio kũrũgamĩrĩra ndungata Ngai Solomon Kimari ũrĩa ũkoragwo ekuo ũmũthĩ amen na ndona njamba ĩngĩ yoka hana nĩ ĩgeithia andũ Mwathani arogocwo amen yothe ndamugeithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen nĩ njĩtagwo Elijah Kamũcũ kũrĩa HGCC Kayole Jackson ngugeithia andũ othe kũrĩa Huruma amen ngeithia andũ othe kũrĩa gwitũ Jackson amen andũ othe nĩ ndamageithia ihinda-inĩ tũkĩrorete kũigua kiugo kĩa Ngai yothe ndamukaribisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen ngĩrwo nĩ mũtumia wakwa na ciana ciakwa na no ndamageithia harĩa hothe mangĩkorwo marĩ Mwathani aromũrathima amen haya rĩu kanitha ũgũkorwo wĩ mũingĩ ũgũkorwo wĩ wa kũrinwo atatũ na mũndũ ũmwe tũgĩtongorio nĩ Deacon Ibrahim nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai inyuĩ DJ na njamba ĩno ĩngĩ yoka haha rĩu kwenda amen ĩgakorwo ĩ nene harĩa ũguo nĩgetha maũndũ makorwo me raini mũno na rĩu nĩ njũĩ atĩrĩrĩ tondũ twanyite na tũkwarahwo twĩre ngoro cia andũ ciarahũke ona ithuĩ twĩ haha gũtuĩkane twarahũkĩte tũine gĩcigo kĩmwe kĩa rũmũrũgũ arahũranai tondũ mbara nĩ ĩhĩte arahũranai mbara nĩ ĩhĩte muoe na igũrũ bendera yake imũrutĩra mũtarĩ na guoya wĩra Mwathani nĩ mũingĩma arahũranai mũtarĩ na guoya ikahora mwaranagĩrie teanĩriai wĩra tũitani Kristo nĩwe mũnene witũ tũrerwo twarahũrana uga kũrĩ no megũkinya hano ũguo no nginya ũkaigua
haigira mugambo gwako hega toina rwimbo rũu nigetha tũgũkaribisha ndungata ya Ngai nigetha ũtũtongorie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Amen. Amen. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ ngwenda kuga ũmũthĩ torĩa mwathani atũtongoretie. Amen. Nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Amen. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmũmenyithie kiugo kĩa ũmũthĩ. Amen. Kĩrĩa mwathani arenda gũtwarĩria. Amen. Kĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi. Amen. Kĩrĩa tũgũthoma ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtũteithia. Amen. Tũgĩthomerwo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ 80 na nĩ Thaburi ya 80 kamũhari-inĩ kau ka-8. Amen. Aya twathoma tukaigua amen inene DJ na njamba ĩngĩ hao amen kanene nĩ Thaburi 80 mwari wa cigana muhari wa 8 muhari wa 8 kĩoke gĩkĩroga atĩrĩrĩ warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri ũkĩrutũrũra ndũrĩrĩ ũkĩũhanda arĩ guo nĩwaũthereirie handũ naguo ũkĩgwata ũkĩhamba ũkĩiyũra bũrũri wothe irĩma nĩ ciahumbĩrirwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo mũkauga ameni njega. Amen. Irĩma nĩ ciahumbĩrirwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo gwata mĩtarakwa ya mũrungu igĩkĩhumbĩrwo nĩ honge ciaguo. Amen. Amen. Thengio icio nĩcio ciugo cia Ngai. Amen. Iraria ũhoro wa mũthabibũ. Amen. Nĩ ngwendaga twĩrute ciugo ta ũrĩa itarĩirio nĩ Isaia. Amen. Tũmenye mũthabibũ nĩkĩ. Nĩgetha ta ũrĩa ciugo itarĩirie. Amen. Tondũ ciauga atĩrĩrĩ wareire mũthabibũ. Amen. Ũrutĩte Misiri. Amen. Ũkĩrutũrũra ndũrĩrĩ ũkĩũhanda arĩ guo. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo nĩ kũronania wega atĩrĩrĩ mũthabibũ ũrĩa Isaya aragia ũhoro waguo nĩ ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte marĩ ũkombo. Akiuga nĩ amarutũrũrire kana nĩ amarehire akĩmarutũrũra kuma bũrũri wa Misiri nĩgetha arutũrũre ndũrĩrĩ iria ciarĩ mbere yao nĩgetha agĩe na ũndũ ũcio wa kũmahanda nĩgetha matuĩke mũthabibũ ũrĩa mwega. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twakũrana nĩ tũramenya atĩ mũthabibũ nĩ ciana cia Isiraeli iria mwathani arauga nĩ mũthabibũ ũrĩa mwega ũrĩa mũthuranĩre ũrĩa ahandĩte nĩgetha ũtuĩke wa gũtherema na wa kũneneha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Akauga nĩ waũthereirie handũ ũguo harĩa waigirwo nĩ harĩ hatheru naguo ũkĩgwata ũkĩhamba kũiyũra o wothe. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo nĩ ngwendaga tũrore na tuone wega atĩrĩrĩ ciugo cia Ngai nĩ cironania wega mũthabibũ nũũ nĩ tondũ nĩ ciana cia Isiraeli ĩtarĩirie wega na nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩngĩ thĩinĩ nĩ Isaya 5 harĩa harauga ũhoro wa kũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo rũkoniĩ mĩtĩ ya mĩthabibũ. Amen. Ĩroiga atĩrĩrĩ tareka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake ucio nyendete muno rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ tuge ameni. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno nake akĩũthiũrũrũkĩria mĩtaro ugai ameni akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo akĩmate agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ-inĩ kaguo akĩenja handũ hakũihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega no rĩrĩ waciarire thabibũ cia gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngwendaga tũrore tuone ũrĩa Isaya araria ũhoro wa mũthabibũ. Auga nĩ ekũinĩra mwendwa wake rwĩmbo ũkoniĩ mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa waharĩirio wega ũgĩthondekwo ta ũrĩa mũgũnda ũthondekagwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe tũkwenda gũthondeka mũgũnda nĩ tũthiaga tũkaũnga tũkeheria mahuti mothe tũkeheria mahiga tũkeheria indo ciothe iria ingĩhĩnga nĩgetha mũthabibũ ndũgakorwo ndũnakinyanĩra. Agacoka akauga atĩrĩrĩ na ngĩcoka ngĩetha mũthabibũ ũrĩa mũthuranĩre nĩgetha ndĩũhande
ndehokete ati ni uganjiarira maciaro ritwa ria Jehova rirogocwo uguo niguo Isaya arauga akienda kuonania uhoro wa muthabibu na uria Ngai ahariirie ni tondu wa ciana cia Isiraeli ritwa ria Jehova rirogocwo auga ni uhoro wa mwendo akakumuinira rwimbo ati ni tondu wa mugunda uria wake wa mithabibu uria aharagiria akiuhariria wega getha ahanda muthabibu uria kuhanda uciare maciaro mega ni twaigua thiini wa kiugo kia Ngai ona ni athondekire handu aria thabibu icio irihihagirwo uguo gutiri undu watigarite ni tuge hau mugwanja o icio Isaya Isaya mugwanja riu Isaya o hau ithano muhari wa mugwanja kaha muhari ka mugwanja nigetha tuigue wega acio nia nigetha tuigue wega ni ratariria wega acio a Isiraeli nia iroiga atiriri nigukorwo mugunda wa mithabibu uria Jehova munene wa ita niguo nyumba ya Isiraeli amen iroiga atiriri nigukorwo mugunda wa mithabibu uria wa Jehova munene wa ita niguo nyumba ya Isiraeli na andu a Juda ni mutu uria mwega akenagira ekenagira niguo twaria Jehova amen ibuku ni ria tutariria uko riu tutikwambiriria kuhambatiria ni tondu ni ria twira atiriri ni ria tutariria ria twira Aisiraeli na Juda ni muti uria aharagiria tondu auga ni gukorwo mugunda wa mithabibu uria wa Jehova munene wa ita niguo nyumba ya Isiraeli uguo ithuĩ arĩa tũthurĩtwo na tũgatuĩka nyũmba ya Isiraeli nĩ ithuĩ mũthabibu ũrĩa mũthuranire na nĩ ithuĩ Mwathani arenda nĩgetha tũmũciarĩre maciaro rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ atĩa itekire mũgũnda ũcio wakwa ũrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha wage kũnjiarĩra maciaro rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo nĩ kũronania wega atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa Mwathani arutĩte nĩ mũkinyanĩru na nĩ wĩra ũtarĩ na ati ni arehoka atiriri ithuĩ nĩ tũkũmũciarĩra maciaro arakĩũria atiriri mwagire kũnjiarĩra maciaro nĩkĩ nĩkwenda tũthiĩ kwĩ ibuku rĩa Jeremia ũhoro ũcio wa mũthabibu tũtiumĩte nja ya mũthabibu Jeremia nĩ 2 kamuhari ga 21 Jeremia 2 kamuhari ga 21 kamuhari ga 21 iroiga atiriri no riri nindakuhandire ngikurumia o ta wi muthabibu mwega muno wa mbeu thuranire amen kae ukigarurukite atia ugagituika o ta muthabibu utari mwega hari nie twara Jehova rĩrogocwo ũguo Mwathani ithuĩ nĩ atũthurĩte nĩgetha tũmũtungatĩre no rĩu kiugo kĩa Ngai akĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtatuĩkĩte o ta mũthabibu ũrĩa mũthuranĩre o mũthabibu ũrĩa mwega ũguo rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo nĩ gwĩcũrania tũgwĩcũrania we wĩcũranie we ndungata ya Ngai ũmenye atĩrĩrĩ kana we mũthabibu ũrĩa mũthuranĩre kana nĩ ũhingĩtie muoroto wa Ngai ũrĩa arenda ũhingie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wa gũkũ thĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria wega atĩrĩ nĩ kũhanda ndahandire ngĩmũruta o ta mũthabibu ũrĩa mwega mũno wa mbeũ thuranĩre rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ona ndagũthura ũguo rĩ ndũigana kũhingia ta ũrĩa niĩ ndaugire rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo kiugo kĩngĩ no tũtigũthoma gĩthĩ-inĩ wa Mathayo 6:49 46 auga atĩrĩrĩ to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ no nĩ arĩa othe maiguaga ũrĩa Jehova agĩrĩirwo nĩ kuga rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo onakorwo no tũrarĩrio nĩ twabatara twĩke o ta ũrĩa Mwathani ekuga rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ ciugo nĩ ciatũtarĩji mũno tondũ nĩ ciauga ithuĩ nĩ tũthurĩtwo tũgakorwo twĩ mbeũ thuranĩre na atĩrĩrĩ twatuĩka thuranĩre ũguo rĩ Mwathani nĩ arenda tũmũciarĩre maciaro rĩu nĩkĩ tũngĩgwatia ithuĩ nĩkĩ tũngiuga tũtirĩ nakĩo nĩ tondũ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai Iburahĩmu
Biblia nĩ atwĩra wazi atĩ mũgũnda wakwa nĩ ũharĩirio wega, ũkeherio mahiga, ũkeherio indo iria ciothe ingĩhĩnga mũtĩ nĩgetha ndĩmũciarĩre maciaro. Akĩũria atĩrĩrĩ, mwagĩte kũnjiarĩra maciaro nĩkĩ? Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo nĩ challenge kũrĩ ithuĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa Mwathani yarĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ twĩtĩkĩre Ngai agakũũkinyanĩria nĩgetha tũtuĩke ta mũtĩ ũrĩa wĩna maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira. Nĩ tondũ twaga gwĩka ũguo gũkĩa Ngai kĩrauga nĩ gũteo tũgũteo, nĩ tondũ nĩguo Isaia ĩyo 5 ĩrauga. Rauga rĩu mũgũnda ũcio nĩ tondũ rĩu nĩ ngwenda mũke nĩgetha mũtũtuithanie cira gatagatĩ gakwa na andũ aya nĩgetha muge atĩrĩrĩ nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itengire. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo arauga atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kweheria ngweheria rũirigo ruothe nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩna nja gĩgoka gĩgakinyanga. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na njoke ndegererie indo ta mĩigua ona cong'e nĩgetha ũrĩa wothe ũrĩũkaga akorwo nĩ arathecwo nĩguo, tondũ nĩ tũkũiguĩte wega mũndũ ũcio nĩ mũharĩrie mĩigua na cong'e itingĩoneka. No rĩu nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kũrega kũnjigua ndirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kũũrekereria ngũũrekereria, nĩ tondũ rĩu rĩ ndirĩ ũndũ itegwĩkĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Rĩu gũtirĩ na kĩgwatio tũngĩgwatia andũ a Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩgwatia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩauga wega atĩ mũgũnda ũcio gũtirĩ ũndũ itawĩkĩte, nĩ ndaũharĩirie na maũndũ mothe. No rĩu rĩ ũrĩa wothe ũtekũigua rĩ kana ũrĩa wothe ũtekũnjathĩkĩra rĩ nĩ kũirigũra ngũirigũra. Na o mũndũ wothe ũrĩhĩtũkaga rĩ nĩ arĩũrangaga ũrekwo rĩu ũme, nĩ tondũ nĩ mũĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena indo ciake nĩageragia kũirigĩra nĩgetha indo icio o mũndũ ũrĩa ũrahĩtũka ndatuĩka nĩ arahĩtũka na kĩndũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twairigũrĩrwo, hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciairigũrĩrwo, Shaitani nĩ atonyaga akagerwo harĩa hothe ekwenda. No hĩndĩ ĩrĩa twĩna rũirigo, nĩ tondũ rũirigo nĩ Kristo nĩwe ũtũirigagĩra, nĩ kũgĩaga na security ĩrĩa Mwathani ekĩra thĩinĩ witũ, na ithuĩ gũtigĩaga maũndũ rĩu ta macio ma kũrangarangwo nĩ andũ ana kũu nja, nĩ tondũ nĩ tũgĩte na rũirigo rũrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Maũndũ macio nĩ mega, nĩ megũtũma tũkinyanĩre na tũtuĩke agĩrĩru na tũtuĩke toguo kiugo kĩa Ngai kĩauga, nĩgetha ithuĩ gũtigakinyĩrĩra ta ihinda rĩu rĩerwo atĩ rĩu rĩkwaragia thĩinĩ wa Isaya 5:7 atĩ nĩ gũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli ona Juda, na nĩo nĩ ũrĩa mwega ekenagio nĩguo. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo nĩ wega rĩu twĩcirie kerĩ nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũkũirũgũrĩrwo. Ona Mwathani arutĩte wĩra mũnene ũguo rĩ gũtuĩke atĩ rĩu nĩ atũteanĩria na tũtiganĩria ta ũrĩa gwathiaga Isiraeli mamũrema akamarekereria magathiĩ magatahwo mĩaka 70. Tutikwenda gũtuĩke ũguo thĩinĩ witũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrĩrekererio ithuĩ tũtirĩ hinya witũ, tũrĩrekererio thũ na itũnyarire, ona twenda gwĩka maũndũ ta marĩa tũreka ũmũthĩ tũtihota kũmeka nĩ tondũ tũrĩkorwo tũrĩ ũkombo. Ũguo nĩ ngwenda ũmũthĩ wĩtĩkĩre kuohorwo ũkombo nĩgetha ũtuĩke mũthabibũ ũrĩa mũthuranĩre ũrĩa Mwathani athurĩte nĩgetha ũtuĩke wa kũmũkenagia. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo nĩ ngwenda ũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, we ũraigua wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩgetha ũtuĩke mwega na mũkinyanĩru. Ciugo icio nĩ njega na iria Mwathani egwĩtĩkĩrĩtie tũigua ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mwathani ndekwĩrira nĩ ũndũ wa gũgũthura we, ndarĩ hĩndĩ ekwĩrira rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkwamũra we nĩgetha ũmũtungatage, nĩgetha rĩu ona kanitha-inĩ tũgakĩrokaga tene tondũ wĩ mũthabibũ mwega ũrĩa mũthuranĩre, rĩu ndũkũgĩa na ũgũta rĩngĩ nĩ tondũ nĩ wamenya atĩ nĩ Mwathani ũgũthurĩte nĩgetha ũmũtungatagĩre. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Tondũ he kiugo kĩngĩ ndĩrathomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, onakorwo tũtigũthoma nĩ kũgweta ngwendaga kũgweta, nĩ 17 he kamũhari karaugaga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo ona tũgathurwo na tũgatuĩka ehokeku na tũkamũrwo. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo
gwenda kumwira atiriri ati ithue ni guthurwo tuthuritwo mwathani atwitite agatuthura tondu turi ehokeku kiria gigutuma utuike muthabibu mukinyaniru ni tondu we muthure ni wamuritwo no gatuika muhokeku ritwa ria Jehova rirogocwo uguo Israeli kiria giatumire makoro matari ehokeku ni tondu matiamenyire wega ati ni guthurwo mathuritwo makamurwo na magatuika akiraniro ritwa ria Jehova rirogocwo no hindi aturimenya uguo ni kugwatiria turigwatiria uhoro wa Ngai na tunyite wega nigetha ciugo cia Ngai irume wega na ituike cia gututongoria kinya tukarikia rugendo ritwa ria Jehova rirogocwo uguo ni ngukena muno ni tondu wa kamweke kau twakorwo twinako ni kugeithia ndungata ya Ngai Solomon umuthi ekuria itura ria Loitoktok kwe guthiete ni tondu wa ndungata o wa kanitha uyu uguo ni ngukena muno ni tondu wa kamweke kau atuhetwe na Elija nigetha ona ithue tumemerekie uhoro wa Ngai tondu turi aruti a wira ona ithue hamwe nake na tutingigutara ati hindi ria atari guku akoretwo atari guku tukote tutiguka studio wirutaniirie tuke nigetha tumemerekie kiugo kia Ngai uguo niguo kuri na uguo niguo kuri uguo ni ndageithia haria hothe ari hamwe na mutumia wakwa Sara ni kumugeithia nigetha makinyiro ri ngeithi icio ona kanitha witu guothe kuri uri thiini wa Kenya nigetha makinyiro ni ciugo icio cia Ngai kuga Ngai wa mwara murathima na mwike wega na muturie nayo studio no ya MTN Ngai amitheremie na arame muno nigetha kiugo kia Ngai tukimemerekagie ta uria kiagirire ritwa ria Ngai witu amen tugithie kuhoya nigetha tutirihe muthenya wa umuthi tukihoerwo mahoya ni Deacon Ibrahim kana ithe wa kiarie ruchini rwa umuthi etawe ukurugamiria kanitha wa HGCC kuria Kayole Junction ruku rwa mutungatiri Pastor Solomon Kimari tugwenda gutambura andu eri na umirebo thank you ndirakuona mundu gurutwo Sara Nyambura Pastor Ceresia kuma mwena wa Kiambu na Rusi Blessed na wenda kuona hau uguo njoke ngwire atiriri kanitha uyu wa HGCC kana ndungata cia Ngai iria ciumite kanitha wa HGCC no nyende kumenyithia atiri ungienda gutuma kindu giaku kiria gikonie kunyitirira wira wa nyumba ya Ngai ni kuguthomera paybill number ino umenyite uguo hau uguo uguthio haria thimu-ini yaku ugituma kindu giaku ni waruta indo iria ciagirwo kunengerwo ndungata cia Ngai kana ni watuma sadaka yaku ona kana gicunji giaku thiini wa nyumba ya Ngai na maundu macio ni metikiritio tondu gwika uguo niguo kwagirire muno uguthio haria thimu-ini yaku uthie haria ha paybill wakinya ha paybill ugwikira na beno haho uguo wikire 7432861 7432861 wakinya hau uguo ugithie account ni kanitha wa HGCC Kayole Junction ugitume kiria mwathani akurathimite nakio tuma muhothi waku hau tuma gicunji gia 10 hau uguo tuma mbegu yaku hau uguo handa nyumba-ini ya Ngai nake ni egukurathima muno muno ndungata ya Ngai ugutuhoera tugicoka gucomoka mitambo-ini tugiuka na maundu macio mangi maingi na ndona mundu gwitwo David I ona ndira kuona hau uguo ukiuga rwimbo rwaku rwa budget ni ukwenda kuigua utaranirio na twarikia kuigua hau ni njui rwimbo rwa kuringithio guku mitambo-ini na ukuga ati tutaranirio kirathimo-ini kia Ngai ndungata ya Ngai ugutuhoera nigetha tumire mitambo-ini Ngai we uturaga tene na tene twagoca ona twambararia ritwa riaku ihinda na ithaa riri ria rucini amen watwitikiria nigetha tukorwo twi thiini wa studio ya MTN ni tukigoca ritwa riaku mwathani niwe Ngai watha utuhingurite migambo ona tunua twitu nigetha Ngai watha tumeremerekie kiugo giaku amen ni tukugoca ritwa riaku ni tondu mwathani no watwitikiria twarie ta uria we ukwendaga wauga twike mithabibu miega o iria mithuranire nigetha Ngai watha tugukenagie ona turutage o wira wothe mwagiriru ritwa ria Ngai witu rirogocwo athikiriria othe kuria marathikiriria reke kiugo kiu gituike uteithio thiini wa muturire wao na magaruruke nigetha matigatuike ta Israeli tondu ni marekereirio na magithie ukombo-ini otoguo kiugo kiaria thiini wa Isaia 5 ati ni ngumurekereria ruirigo ndi ruirigure naguo mugunda ucio ugiage na undu ucio wa gukinyangwo ni andu noragwo muno na ume muno uguo ni kuhoya nigetha migunda itu mwathani ndagetikire kumiirigura
nĩ tondũ nĩ tũkũigua ta ũrĩa kiugo gĩake gĩtariĩ. Amen. Nacio MTN studio nĩ ngwenda Ngai ayetĩkĩre kũmĩtheremia nĩgetha ĩiguagwo guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kona inya iria ciumaga huho, nĩgetha Ngai watha kĩrathimo kĩao kĩmakinyagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naguo kanitha witũ ũyũ wa AHGCC kũrĩa guothe ũrĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũũrathima, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Rĩu ngwĩciria tũkinyĩte hau ũguo nĩ hega mũno na ngwĩciria mũtungatĩri nĩ ũrĩ na namba ĩrĩa ĩngĩhũrĩrwo Pastor Solomon Kimari ĩngĩkĩheanwo haha ũguo nguona akĩrĩ o wega, no reke ngũthomere na ihenya. Ũngĩenda kũnyitanĩra kanitha wa HGCC kana warie na mũtungatĩri Pastor Solomon Kimari muthenya wa ũmũthĩ kũheana ĩno ya mũtungatĩri, nĩgetha nake mũtungatĩri ũgwĩtwo Deacon Ibrahim nake heane yake nĩgetha tumĩre mĩtambo-inĩ. Namba ya Pastor Solomon Kimari nĩ 0720 938 310 0720 938 310. Nayo namba yakwa nĩ Ibrahim Bugwa wa Kiarie nĩ 0722 178 168. 0722 178 168. Wow. Chonjo sana, tuende kazi DJ. Toro yakwe kunyoteire Baya bwagire nyoteire Ithima cia maĩ Ngai Ruhine Nikana gũkuĩrĩria Kĩraino kahora Kanĩre ndũkanandiga Nĩ mwathi wakwa Kaimbonia kĩmenyithia Atĩ ndũkũnjagara Bajeti-inĩ yaku Baba ya mwaka